report too. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Igagwetwa Murungu otuanira sira. Igagwetwa Murungu oduagira sira. Okama kamuno wangora urokite na Ngai. Okama kamuno wangora. Ugienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike ta rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ gũkũrĩte mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ na tũgũthiĩ na ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma nda. No mũno mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩna thĩna ũrĩa waku wĩna nda nĩgetha Gesho acokie ciũria atahotire gũcokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩrĩa ũgũkorwo nakĩo mũthenya wa mũthĩ. Namba yakwa ya SMS haha thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ndagĩtarĩ Gesho, good morning. Good morning, how are you? Ũrĩ okuo? Nĩ ndĩ okuo wega. Ũrĩ okuo wega. Ndĩrĩ okuo ndĩrĩ na kaũru na nĩwanjĩrĩire nĩ wacokire thukuru no ũrathoma. Tũrathoma. Tũthiĩte mũno. Nĩ kĩritũ? Tũngiuga ti kĩritũ tondũ hĩndĩ mũrathoma mũgima rĩ maũndũ makoragwo mahũthũ agagũkĩra hĩndĩ wathoma mwĩthĩ. Nduka na ningĩ nĩ maũndũ marĩa ũrathoma nĩ ũmoĩ. Maũndũ marĩa thomete mũno. Rĩu ndiarĩtigaria mwaka ũmwe. Na rĩu wanjĩrĩ wĩke yu. JKUAT. Ha, thiĩ na mbere na gũthoma nĩ tũgoka graduation. Thengiũ mũno. Gĩthiĩ na twakĩruta wĩra kũrĩa Kombeta Health nĩ kwega mũno. Tukĩrĩ harĩa Kayole Masiba. Na andũ kuuma kĩrĩa kenu na gũtirakĩna maandamano kwĩ na thayũ mũingĩ mũno. Haya kũkũrana na thayũ. Kwĩ na thayũ gũtirĩ maandamano. Tĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gesho. Hĩndĩ ĩngĩ ũtanauma rĩ hekire kĩũria kĩgiĩ H pylori na ndotire gũgĩcokia nĩ ũndũ wa mathaa. H pylori nĩ ndũ na ĩragia andũ na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere H pylori thaa nĩ kĩndũ ona kwa mũndũ ndonda kĩnjũria ndagĩtarĩ kaĩ kila mtu athimwo na H pylori. H pylori ĩno ĩraumire kũ? Ĩratũire kũ? H pylori nĩ kĩ? Nĩ irio irĩkũ cikoragwo nayo? Ĩnyitaga andũ a mĩaka ĩrĩkũ? Ciana nĩ cigĩa H pylori? Icio ciũria makoto makĩũria mũno na nyambĩrĩrie kuuga atĩ H pylori nĩ bacteria, mũthemba wa bacteria ĩtagwo Helicobacter pylori na ĩkoragwo kana invadaga nda. Hatirĩ handũ hangĩ hangĩgĩa H pylori. Ndĩngĩgĩa njĩra ya mathugumo, ndĩngĩgĩa maitho, ndĩngĩgĩa matũ, ĩgĩaga nda thĩinĩ gĩtathira na ĩgĩaga gĩtathira na mara marĩa manini. So kuma ina hau rĩ mũndũ akũnjũria atĩrĩrĩ kaĩ ĩragĩũkire rĩ tondũ tene tũtirĩigua tene twakoragwo na mathĩna mangĩ ta mĩnyoo, gũthebea, tene twakoragwo na amoeba, typhoid, thikũ ici nĩ H pylori mũno. Twambe tũmenye atĩ H pylori yakoretwo ĩkuo no gũtirĩ andũ matiakoretwo na belief kana gũtirĩ na ũthuthuria ya kũigana atĩ hena bacteria ĩngĩikara thĩinĩ wa acid ya thĩinĩ wa nda tondũ menye thĩinĩ wa nda tuga nĩ kũndũ kwĩna acidity nyingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo atĩ H pylori nĩ yakinya kũrĩa nĩ hotaga kũ neutralize acid, nĩ hotaga ammonia kana ĩkaruta proteins ciho cigota kumigitira kumana na stomach acid ya ciko thĩinĩ wa nda na tugaga thĩinĩ wa nda yaku mũndũ o mũndũ rĩ nĩ ũkoragwo na hydrochloric acid no gagatu wayo ũkoragwo na pH ya 1 nginya 3 nĩ kũndũ kũgagatu mũno. Ũguo wĩra acid ĩyo rĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ rĩ any microorganism ĩngĩkorwo warĩa na irio kana wanyua na maĩ yakinya thĩinĩ wa gĩtathira gĩaku rĩ nĩhotaga gwĩtiria tondũ gagatu ũcio. No nĩ hakinyaga handũ tondũ wa mĩrĩre itũ na mĩkarĩre itũ wakora acid ĩyo thĩinĩ wa nda nĩ yanyihanyiha rĩ wakoragwo nĩ ũrahota kwa kana microorganism icio rĩngĩ no koto H pylori, amoeba, nyamũ ciĩtwo brucella, salmonella ya typhoid, indo ingĩ ciĩtagwo E. coli, ingĩ ciĩtagwo ascaris, mĩthemba ya parasite na bacteria nyingĩ mũno cikahota gũka thĩinĩ wa nda yaku na cikahota gũkora cikĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo safe haven kana handũ hega ciraikara. Ũguo twambe tũnyite atĩrĩrĩ H pylori ĩyo ti gũka ĩrokire na ti atĩ kuongereka yongererekete no nĩ ũthuthuria na ũmenyo wĩna andũ ũtũmĩte andũ monete ũramenyeka mũno tondũ tene wathiaga thibitarĩ ũgathimirwo ũkerwo erwe na bacteria
kwaja kwera kwa amoeba yero na amoeba kana na bacteria kana na infection ya nda wathi uguo ri wakeino wakeheo dawa na nduragia ciuria no tondu wa inoro kurehe ndagitari ha o muthenya no ikaga kurehe ndagitari ri awareness ino mukoretwo mugika ni teithiriirie andu aingi muno ruri rwitu na andu a bururi witu wa Kenya na maburi maya mangi gutigirira ati ni memenya makiria na ni mataukwo na ni mamenya ginya kihoto kio hinda makinya kwi ndagitari uguo wakinya haria wona muru ni akuraga he ndagitari kotana githima akuri ndagitari kayotana kidaleria okimutaria wakimuna nikio kuria nikio utakuria so mirire itu muno ni ratuma twikorera tukinyite muthenya wa muthi kuongereka kwa H pylori ntondu wake haya ni twale irio cia mithemba mingi ira tucitaga inflammatory foods kana irio iria cikozaga irritation kana inflammation thini wa lining ici tucianda na gitathira ndakuria ni koragwo na lining igire ya mbere itagwo mucosa yo gitagwo submucosa ona ule wana the jamburi yakuna mara ni makoragwo na kimira ikoragwo thini wa nda kimira yake nikio turagita mucosa membrane wira wakio ni kuruta kindu gigwitwo hydrochloric acid na gutigira eno gagaturia wagirire wira wake wa kimira kiu ni gukugitira kumana na kuhea ni acid icio undu ucio ungi naguo ni kuruta ginya enzymes cia guthia irio undu ucio ungi wakana ni kuabsorb kila kirabatarania ta vitamin B12 nigetha gathondeke red blood cells so hindira mundu akinya handu ni agia acid thini wa nda yake kana acid nda yake akinya handu ni yagwa ni ajiria wakora ni atuka neutralized ni lakinya ginya pH ya 5 6 ginya yakora ginya yege neutral ginya mugwanja ni kugatiriri mundu ucio tondu nda yake na muno ginya ndote kwa lihoro akanta acid tondu riri hindi nda yaku toga yagu nuko igagatete wagatu waku memwe ginya ithaturi na ni yakinya handu no ameria kanta acid ri nukumeria comes nukumeria tutungi wakameria gathia cita go PPI kana proton pumps inhibitors mwiri waku ni ukoragwo na proton pumps iria wira wacio ni ku pump hydrogen ions kana acid nigetha gathia irio no wakanyua ri kakahora horeria acid ri thini wa nda yaku uguo pH atokwenda ikorwo gagatu muno imwe ginya ithaturi wakora ni yakinya 5 ginya 7 uguo ni kuga ni atweka ni kuga atia ni kuga nda yaku ri ndirihota gwitiria mirimo uguo uriria kindu kina amoeba kindu kina brucella kindu kina salmonella kindu kina H pylori cia thini wa nda cigakora ni kundu kwega muno gwa guikara reke njurie by the koguo kira gitumaga H pylori bacteria ihote guikara nda na kwina acid ni acid gukorwo tweketio na githi hindi ndatwekia acid tigwo njigua nda yoka wega ikorwo tari base ucio ni undu wa keri kono called secondary to something else nukuga atiriri nda yaku ne gucunukite uguo kimira giki kira kugitagira ndukahia ni acid ri gitire ho uguo nda yaku naked ni ucunukite uguo acid no ni ragucina wanywa kanta acid ri gathiaga okay mode of action ya PPI ri ndakwe ni kuhingiriria tunamutirago proton pumps uria tu pumpaga out hydrogen ion kana uria tu tutaga acid uguo wakanyua ri gathiaga kahoreria acid ukaigwa totarahia no ni acid ya wahingiriria no acid no wahingiriria yuma na wira irutaga wira wa mbere wa acid thini wa nda kwa ni kuraga microorganism undu wa keri ni guteithia digestion undu wa gatatu ni guteithia ginya mwiri uria ura absorb as kere minerals na kere waria undu ucio ngwakana ginya kuhinga ginya guteithia kuhinga muscles ici hiana gitagwo less kana lower esophageal sphincter haho unareka gate gakorwo ha rugongo hindi acid igagatu muno ri yato kwa batari ni tondu gagaturia masuci kahinga makiria ikahingiria acid na ukunja na ukenda wakora ndurarungurirwo no gikora na runguriro nukuga ati na pH yaku ni coka cokete thi uguo ndirahota kumakia hahinge ikabata smoothly itagira kindu kiramigia uguo hindi turanywa antacid ri tumenye ti undu mwega tureika ni undu muru tureka na hani humura kwira ndagitari ni nyua antacid ni nyua ka mezi na njua ndahorera no kwina irio itariaga tondu igiria kindu ta matharu ri ndindo ta cabaci ri ndindo ta jahika na ndenguri ndakwetindaga ibite jigua huhitete ona kero ndithia thiku ici no guthuria thuragia kana kwereruka kana guthebea tondu waki tondu acid no wa uguitha guithiria na hindi nyuga tawa karia ri ni cokire thi uguo digestion yaku ni take place ne atuka slower uguo ndwahota guthia kana ihenya muno kindu gitaguthia kana ihenya gituma mundu aihure nda gas uguo kanta acid wakanyua ri mundu aigua ndararungurirwo mundu aigua ta horera no ni acid ya hingiririo na ni yaku expose kwi mirimu ingi ha ni hori wa mundu aigua ni ndio niki ndanyuire kiti ya H pylori nyuite ya kana riu ona ni ya gatano nderwo ni ngunywe ngi niki ugutura unywa kiti na stigathira na ikono nyuite kiti ya bena ya keri tia gucokera ya gatatu tondu waki hindi ria niki kiratuma ikari ukigea H pylori ni tondu lining yaku ri ni yagiekire
uguo ndirahota gwitiria kumana kwĩ microorganism icio gwĩtwo H pylori. Ũndũ wa kerĩ, acid yaku ya ndarĩ nĩ yatukire compromised kana ya gwagũire kana ya horahorire, uguo H pylori yaku yo wale kĩndũ contaminated na H pylori rĩ nĩ ĩrakũnyita hingo ciothe. No menya ũndũ ũngĩhota gwĩtiria H pylori tondũ environment tuikaraga na matũra maya tuikaraga rĩ, ũhoro wa sanitation wĩ thĩ mũno, ũhoro wa kũnyua maĩ matheru, ũhoro wa ciro na andũ ũtheru wĩ thĩ mũno, uguo tũtingĩhota gwĩtiria. Kĩrĩa tũngĩhota gwĩka rĩ nĩ kũrigita nda citũ, tũtigĩre gut kana lining yaku ya gut ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩra nĩ retiria mĩrimũ ĩyo. Otherwise ona ũngĩtũra ũnyuaga kiti unywe ũmũthĩ unywe ona ũngĩnyua mĩaka 20 gũtirĩ hĩndĩ ũgoka wega tondũ lining yaku bado ĩrĩ na thĩna na pH yaku ya nda kana ya acid bado nĩ compromise kana nĩ kogo nyamero ici parasites cigiraga mwĩrĩ, bacteria ici ciothe ranjira H pylori, E. coli, salmonella, newegira wanjira itagotia amoeba ciothe cithiaga gwikara nda tondũ ndai na thĩna. Haya, wabere google utaikona kanua ndũngĩgĩa H pylori. Aiko ndũrĩ ya kĩndũ na kanua. To no nginyegerere njire. No nginyegere kanua. Utangĩnyita kĩndũ na moko ũkĩikia kanua ũguo ndũngĩgĩa H pylori. Haya, wakinya thĩinĩ wa nda rĩ, no menye tũtingĩhota gwĩtiria ũtheru. Na nĩkĩo kono ũtheru wa 100%. Ndũngĩhota gũkorwo na ũtheru wa 100%. Nĩkĩo ũkoraga na kliniki citũ cia nda tũkorwo tũigĩte kũndũ Kayore, ukaigua twathiĩ Gĩthũrai, ukaigua twĩka Wangware, ukaigua twathiĩ Kĩrĩnyaga. Tondũ matũra marĩa mũno ũhoro wa maĩ matheru na ũhoro wa kũrĩa tũrona cingĩhĩte nĩ kũrĩa kwĩna thĩna wa sanitation. No warĩa kĩndũ kĩu kĩna thĩna rĩ, nda yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtiria. Warĩa ndika kana wana andũ ma developed hard immunity. Nĩ kwa example njega mũno ya andũ aya marĩaga irio cia mapupa, arĩa marĩa indo street-inĩ. Ũkoraga mwanake ũcio arĩa kĩmũgate kĩna mbu, arĩa kĩndathi, arĩa kĩwaru kĩiyo, arĩa chipo cimereirwo nginya citukĩte nginya green. Na mũndũ ũcio ararĩa na arathiĩ kuma just karĩa takomaka atarĩ na thĩna, nda yake ndĩramũkunya. No we ũngĩgeria ũrĩ uthiaga nda yaku ĩgakwĩhĩra, ũgathũkĩrwo nĩ nda kaimba, ũkarũngũrĩrwo, ũgatũra wĩimbĩte nginya wakoma thibitarĩ tondũ wa food poisoning. Food poisoning nda yaku nĩyagwo nĩ gwĩtiria, no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũreretwo mũtũrĩre mũhũthũ, mĩrĩ ndĩahota ku develop hard immunity. Nĩkĩo kĩrakora warĩa kĩndũ kĩnini ũthiaga iruga-inĩ wakora andũ angĩ mũbangĩte na ũraini gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathũkĩrwo nĩ nda. No we nowe wathũkĩrwo nĩ nda. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ waku develop hard immunity. Na nĩho njĩraga ona mwana mũciari mũciĩ, ũguo ona akana gatembige njire gakoya karĩa gata kĩndũ thĩ tiganako. Mwĩrĩ wake wa introduce indo icio, immunity yake nĩ gũtuĩka hardened. Ũguo nĩ rĩhotaga gwĩtiria rũciũ ona karĩa kĩndũ gĩkĩ kĩna thĩna makĩria. Na hau nĩ ũkũbea witness atĩ kana ga gĩcagi na kana ka Nairobi mangĩrĩa kĩndũ kĩhuanaine mangĩ expose kwĩ environment ĩhanaine na mũno na marĩe ũkoraga kana Nairobi nĩkanjĩ kũharwo ga gĩcagi ge sawa na gatwaro thibitarĩ agĩcagio na kahũtire nĩkaenda kũrĩa rĩngĩ nĩkacoka hoka karĩa rĩngĩ tondũ ka develop hard immunity. Ũguo rĩ lining itũ kana mĩrĩ itũ nĩ kwenda na nĩkĩo ona hĩndĩ ya njanjo tũheagwo bacteria kana virus iyo ũka-introduce thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha immunity yaku ĩtuĩke hardened, imenye kwĩna kĩndũ kĩngĩũka nĩgetha hĩndĩ ya mũrimũ ũcio ũgoka thĩinĩ waku rĩ ũkahota gwĩtiria. Ũguo H pylori ti kuongereka yongerekete, nĩ nda citũ citete integrity kana wĩigĩrĩrĩki wacio wa gwĩtiragia mĩrimũ ĩyo. Haya, mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ athimwo erwo na H pylori, where do you begin? Wanjagia atĩa? Haya, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũringana wathimwo kĩ. No ũthimwo kĩndũ gĩtagwo antigen kana antibody. H pylori antigen rĩ ĩthimagwo thĩinĩ wa kĩoro. H pylori antibody rĩ ĩthimagwo thĩinĩ wa thakame. Ũngĩthimwo thakame-inĩ H pylori yonekane rĩ ti kuga wĩna H pylori, nĩ kuga mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩruta ũgĩsense kwĩna kĩndũ kĩna H pylori, nĩ ũrutaga antibodies icio cikahũrana na kĩndũ kĩu weka atĩa warĩa. Ũngĩthi kĩoro kĩna kĩu tũtamĩta H pylori antigen rĩ ĩoneke positive, ĩyo nĩyo tugaga wĩna H pylori. Kũu nĩ kuga nĩwoneka wĩna H pylori. Haya, waguo nĩ gwĩka atĩa? Katha ici nĩ kuona kĩndũ gĩtagwo triple therapy. Triple therapy nĩ antibiotic igĩrĩ na antacid ĩmwe. Antacid ĩno wĩra nĩ gũthiĩ kũhingĩrĩria mwĩrĩ waku ũrĩa ũrutaga acid nĩgetha nayo ici antibiotic ici igĩrĩ rĩ cihonie kana ciũrage bacteria ĩrĩa kumani na hau rĩ watiga nda yaku o ũrĩa yuma, wamĩtiga ĩrĩo exposed, wamĩtiga ĩrĩo njonoku. Ũguo ndũnahota kweheria gũcokereria kũhonia lining yaku na ũcokererie kĩmira. Ũguo process ya kũhonia H pylori kaimana, kĩndũ kĩa mbere nĩ kweheria H pylori. Ũguo nyue kitio nĩ sawa. Kitio nyuagwo ya ndawa ithatũ mĩthemba ĩtatũ. Ya mĩthemba ĩtatũ ĩra kwa citũmaga mũndũ atinde akĩigua kĩrĩa. Ona kwĩ andũ maigua ũru mũno, kwĩ andũ nginya marwaraga, kwĩ andũ nginya makomaga thibitarĩ tondũ rĩrĩ
na kana no kaigite kiti ya mbere aingi mathoka ni kiti ya kere ya gatuna guthi na mbere gucokerithia tondu nwambire ukeria H pylori ria no lining yaku ri bado nigwirire dawa cio absorbagwo o ria irio breakdown ya dawa na irio no undu umwe uguo no nginya dawa cituke digested na cituke absorbed ni mwiri no lining yaku ndi no hoti wa ku break down dawa icio ndi no hoti wa gucio absorb uguo akora dawa iyo ni gukurwaria kwina mundu nyua kiti akora dagitari moka bategerete dagitari ndahetwo kiti na hai thaicina ona ndi ndwarire makiria ndigwe ndarwara makiria uguo ri waguo ni warigitwo H pylori muthenya wa hende ya mbere hena dawa uri kunywa for like 2 months dawa ya mbere ni gutigirira lining yaku ni yahona kindu gitagwo gastritis dawa ya keri ni gutigirira riu no wacokereria kemira kiu nigetha ukahota gutiga kuhea ukahota ku digest na njira njega na kio kioro giaku gathia smoothly na ndio kana wana mundu waku ira dagitari ni ngoretwo na H pylori no thiko ici ni wira wakwa ndituragwo ni nda wira wakwa thina wakwa ucokete umero-ini andu ingi mamaragia horo wa umero na kurungurirwo kumaga ku acid ino yumite nyingi tondu bukura ni ndagitari no gucunwo ni ini ndacuno ni ini ngacoka ngaigua umero wakwa uhite nduraga thamagaraga muda tura kwira ndagitari njigua rwagatha haho kana guthamara uthamaraga niki kana igua korwa atarathira niki ntondu wa riri lining yaku ya mumero ri ndikoragwo ihuna lining ya nda nguria ni kona kimira mumero-ini waku kana esophagus yaku ndikoragwo na kimira kiu uguo acid ri thini wa nda ya batira hau yukaga igacina igatiga kundu kuwa ta gucunukite gwatunihirira uguo umero ucio ujuka ukora we dry hingo ciothe no tondu mwiri waku ni mwiri wina immunity njega ri ukarutaga kimira gia guteithiriria kurigita kana mwiri ucio kanjiria kwirigita nigetha uhote gwitiria na acid ino na nikio urakora nginya ona cancer iria nyingi turona thiku ici cirokira haha uguo urakora tondu wa kuhiaga muno ndakuria kona kidogo transition zone kuga atiri haria kana ngothi icenjeirie nta hane heru hane hairu ino ni transition zone gitathira kina kemira no mwera waku ndwina kemira kiu haha gaya ni irie ri hau niho harakora mwiri ucio nwanjiria kwirigita kindu gitagwo metaplasia kana metaplasia ni kuga ni gucenjia kana mwiri waku ukanji kwirigita werigita ukanji kuya na abnormal cells na ikira kora ginya cancer iyo cingite uguo mundu ucio araigua mwiri wake ndi uramugia haha karwa gatagathira gakorora turakorora kwira nginya andu makorora dagitari ni nduragororaga dagitari ni nginya thiku cia ndigwa kihera kanywa dawa cia kiria cia gikorora no thina nduri gikorora kana thina nduri mumero antibiotic manyuite muno wakora mundu anyuite antibiotic kanywa yake nginya kanywa cia bronchitis kanywa nginya cia pneumonia to nginya mona igwa akarua kwa kumira haga theca tari pneumonia kwa na haria mugongo atumia makwira dagitari ni kakorora gwiite mero-ini wakwa ona githuri ndahutie ndaigua ruo ona nyondo yakwa ya mwena wa left ya baru-ini icio guthi na mugongo ri ndaigua gathina no ndamia ni acidity re thini wa mwiri wake ni igiite party ino uguo kindu kia mbere mundu agu ni kumenya ukirigita horo ucio ukomba kukurigita nda yaku to ni ho thina umire warigita lining yaku ya nda ihone undu wa keri utigire association cia hinga kitego hiatus hernia ndiko naona igwa murekura hey arairwe na hiru grade 2 hiru grade 3 hiatus hernia ni kuga atiri mazo cia kana lower esophageal sphincter ne higukite ya higuka igatuma acid ya batage uguo mundu ucio ni arakora akomorire-ini arakoma taikarite thi mundu ucio ndangikoma utugo ari hwaini acereirwo arakora acid yoka githuri-ini ikamucina nginya karemwo ni kuhihia kwe magura he dagitari njigua nginya tandira ku utuko tondu acid ri mucini ta githuri araigwa githuri yake nginya ni arahingana actually kwina nginya magia ka asma kwa gatirigade ni acidity wakora mundu nginya ni ajikuhingana utuko mundu ucio thina wake muingi ugiaga utuko no tondu wa gukorwo acidity yake ni ramugia githuri-ini igaco tarakete yuri atiriri acidity no ingiha na kana ni H pylori ri wajira mundu athimwo antibody kana antigen ri anywe kiti iria wacoka wajira atiri tu iyo ndirikitie he kindu gigitigarite lining iria bado yakorwo na gathina ri hindi ngari agiko kingigathi gikari oku nda yakwa yakorwo ni gakona thina no ndirarumirira nitike atia hau niho mundu agu kumeenya atiri hau ndakwira atiri wanywa kiti ri no kiu gitumire wigwe ndari umenya H pylori ti murimu H pylori ni bacteria uria ikaga ona tungithimu ha ithuo ungituta ithuo ha tuthime andu 10 ukora andu ta 7 menayo no mundu umwe kana eri noyo iragia niki tondu andu aya eri iragia ri to ni he no ndwikite nation urite lining yake ya nda kana nation ite lining yaku aya ngiri ndiracionura uguo dalili icio uraigua ri ni cia gukorwo ati lining yaku nation ukite kirutaga gastritis kana inflammation ya lining ya nda kana ya gitathira giaku uguo mundu ucio eheria bacteria iyo ne ufatara ahonie kugucunukite kwahona acokererie kimira kiu kianda na ikuri dawa cia gucokereria lining yaku kundi kuga ni uri hota gwitiria wagono wanywa dawa within 2 months naguo no gukorwo gicokerera diet yaku ya kawaida na uko wikara muturire mwega no ithi no nginya tweherie indo iria ndakuria citagwo inflammatory foods kana indo iria cigiaga lining niki kigia lining niki kiratuma miri itu ite wigiririki wayo lining yaku ri hindo ta na H pylori ri niki kena thina nigetha H pylori yuke nikiria turaria kana irio iko twagire kwa avoid muno haya kindu kia mbere ni wheat ngano
kindu gya Kile keri sababu sisi sama na madathi na tugumu kiria na KDF kiria keri ni kindu tago oil maguta maguta ma tumetaga seed oils kindu gya gatatu ni processed foods ndo ukoraga chef ukoraga ndo igere matiriaga produce maria products matitura mathia supermarket ando mathie market thabari cia guthie supermarket ngo kunyihanyihia tuthie thoko-ini muno ku ni kuga atiriri thiini wa supermarket ukoraga indo cia processed kindu giothe githondeketwo kindu giothe gitwaritwo gikiro kingi oko ni nyama urakora meat products handu hothi bushiri ugure nyama yo yenyewe oko ni waru urakora potato products yiko thiini oko ni nyanya urakora products cia nyanya supermarket handu ugure nyanya cio cienyewe hendio okay indo nyingi cia tukirio heat-ini kana cia tukirio process-ini cia preservation ile ndagure cio oxidator cikagia na cia tuka oxidated ogu kindu ku wari ari kia expose he heat niko oxidator wakiria gika irritate lining yaku kana gikagia gitathira gya lining yaku kimira iki gika erode kana gikehera atiriri koguo acidity ndati njoru acidity ithukaga yaruga haha kanyama gakonjire geto sphincter muscle lower esophageal sphincter ne gate ya haha geti wira wayo ni kuhingiriria riri kiria githini wanda yaku gitikambate mumero-ini waku gikare kirio thiini wanda kuno iko na hyperacidity na ndirambata ndiri thina ona actually gutie kindu gitwa hyperacidity tondu ngoro acid ndithimagwo na volume ithimagwo na pH oguo hyper ni kuga ni nyingi no gutire acid nyingi tondu acid akore thimagwo na volume ithimagwo na pH yayo oguo kiria kiratwa mundu aigua etagwo acid reflux kana kwambata kwa acid thiini wanda ni gabata rwogo irabata niki tondu haha ni hahingukite hinda mundu agwate ni njonagwo nini ucuro nini kuga atiriri ha diaphragm-ini yaku ni harahinguka na ni oguri etagwo ha uguo hahingura ri acid thiini wanda kana kiria thiini wanda yaku gikambata ni kora murika agekaga nakora mundu ngene ikara kererukaga mundu ngene ikara gitahika kwa andu maria magatahika immediately atiriri koguo ngai agitumba ri atumbite irio cikaingira no stingiumira hau actually thiini wa mwiri wa mundu ri gutie kindu githia na rogo acha ciothe cithiaga na thutha ndogoro ni gutahika ndogo ni gutahika na it should be very difficult for you to vomit na nikio kora ukigua ruo ugura tura nginya ni baru tondu ni wabatara kuhingura guforce kundu utago ni kuhinguka no kone njira ya kioro yagu ni kuruta kioro peke yake no nikio kora nginya ndu beka mitugo miaganu matumira njira ya kioro na njuru maso cia cithondeketwo cithumite na nja ugu wastindikana thiini ni wagia lining icio udago no korwo gutie kindu kiagu ni gucoka na rogongo kumana njira ya kioro gutie kindu kiagu ni kuingira hau ngedia ureka kindu itago colonoscopy gutie kindu kiagu ni kukira ukira njira ya kioro maso cikoretwo cia gutindika kioro kiume na nja no gicitindikana na thiini ri ni guthukia wathu cio cigiekete ni ta uria ndikona wananyita we wa mburi ukora ukomete na thutha wa ucoke na thutha na mbere wakora no astrago kana ko ni gills cia karakara skills cia thamaki wacokomete wacoka na thutha ni cigutema to ci rafu cico fagito guthina ki na thutha nigetha ndege swim tondu swimaga na river isimaga na na mbere the same case applies ona nda yaku mazo cia cithondeketwo gutindika na mbere uguo nikio urakora ungicoka urungurirwo kana ungicoka igwe gutahika ni guturwo ni ha tondu ategurwo kwa agiforce kindu kia batana rogongo no ageje ni mwalimu wa thomithagia kuria ngema ito Mr Munene thank you so much for bringing the doctor oguo tinogu ajira hareke guthomera ciuri iria itumitwo hato ciuri ni nyingi muno na baita SMS go kuthini wa studio mwiroreri ni 22488 na arajira atiriri mwana wako ena miaka 5 na negiagwo muno ni nda na ni eriga kwirikana NH pylori na gikara na umuthi nginya nda no imuthiaga na ni mwana wa miaka 5 gutire mundu tanganyitwo ni NH pylori nginya kana ka mwaka umwe to ngwirire kindu giothe mundu othe uriaga nginya kisi yenyewe muthuri na mutumia gukura na kisi muthuri akona na NH pylori ne kugwatia muthuri ucio ingiraga na kanua uguo matamasho no matume mundu ekate ona uria twahe totana kwiro ni aciari tukaheo na kanua ukatarukiwa marigo karia mwana wacho matume NH pylori uguo nakisho nakana ka miaka 5 akirwe na NH pylori akinywa akiheo dawa ni kuri dawa cia ciana aheo dawa cia keri hena dawa go ngufuatirira thutha ucio from there acoke arori atiri NH pylori no he mwana uyu niki kiratuma muno ikorwe giuka rigi no korwo rigi ni mirire ya mucii tukamenya ko ni handling irio na ndio kana ro hano tu akora family ngima tau hena family ida na irathi clinic ni athika urakora mamu wao mwana nyina na muritu wa nyumba
othe mena thina wa nda uti mutu ara complain mabeire na ithe tukirigita maikaranga kaheka okale cukuru na thiku cio mathukuru maingi urakora special diet ni cingihite muno tondu ngandari yake ndo rucini akoragwo agithurwo ni nda rucini aganda necagwa ndari ya githeri ndari ya mboco ndari yake wakora nginya diet ya cukuru cingihite muno uguo ono ucio wena kana kanini ni wega nginya onake mamu wathimwo na ti uru guthimaga nginya utari murwaru okoro mamu no wathimwo H pylori turekane nayo aria maikari nayo nyumba nginya mwiritu ucio nginya baba wao lakini twathimagwo H pylori kaigi tondu H pylori ingimenyeka tene ndwafata kunywa dawa onereko tondu unginywa kit utaraigwa ruo uguthiete routine check up ne kuga H pylori ni yathira na ndiguconurite handu uguo kuhona kaimana na no ageithio ni kanja twita papasi mufeje papasi mufeje njira ngethire ndagitari haya ni ndagitari ngoretwo ngirurumanda nimekuwa nikiguruma tumbo kwa sauti kubwa na kunyamba kila mahali na nimetibiwa na bado sijapona. Sasa naweza fanya nini? Haya, andu maigwa itade andu maciage menyoe thiini wa nda nikiraga bakurukuru nikigamba kama ithe niyera haya kindu kia mbere andu aria digestion yao ina thina na kwaja kuruma kugutire thoni mundu nona hindi hena andu murugamite mwina andu ringi na mukorage na mundu very important na wagitio niguo yagamba guru kwaja hindi wahuta tondu kaingi igamba thaa mugwanja ini tondu warira riu thiini wa nda so icio ni icio cia digestion ndari rimwe yakura atiri digestion yaku ina issue timenyo actually ni mara magabaga tondu mara makao me spiral so no macenjie position makaba pojo makaba kindu gia kurukuru tari kururuma no horo wa gas yo gukoroma mana ni magite gas nyingi macio no mundu agwo kurigitwo na kiria kwa kurigita ho ni indigestion na ndio kana rwano uti ati indigestion thina munene nginya ukira mathina maya mangitukoragwo namo indigestion ni munene ukira nginya horo wa acid reflux ni horo munene nginya ukoro horo wa gastritis indigestion actually ni etuma nginya wigwe mundu aikora ndagitari nduraho hitete ndagitari ni njigua mutwe kinde ndaria ngario ni mutwe ndahuta ngario ni mutwe ndagitari ndithia kioro ijo guthie kioro tondu ni nyingi muno na ni njira mundu ungiona ugithi kioro comfortably utai na thina o wothe na ugo no gucokeria nginya ngai ngai coka hariri araiga atiri ndera ruma agacoka gathuria muno tondu kinde uraruma ku ati hena kioro gitaumite githini wa system yaku ugo na menye kiganitio ni riera menye gatagati ungirwa muturo huona makumbi ugakora ikoberere na kyo retire rege nakyo uguo wathuria ri kana wagua kunyugunyugu kuga rera ni ngikuruka ko kero ni giguka uguo niku rio wagirire gwika atia ungihota kugia na routine ya guthia kioro andu magie routine andu mathondeke routine ya guthia kioro no menye mwiri wa mundu ni hota ku master routine yaku ugiuga rucini wokera urithio ikaria beseni yaku ya kioro uguo ni thaa imwe o muthenya ni urithia kioro haya njurie niki gituma mundu ale kindu kimwe ta mboco ukaigwa piu no guthuria piu ni piu tondu wa gas na ho ni ogwirite atiriri ni digestion bado hena umenya gutire irio ciethira ni mere itu ikona thina gutire irio ati wago kuga he kina ne kiuru muno gutire kindu kiuru ni mere itu ikoragwo kire muno gwitiria indo icio uguo ni kokora mboco yo rugwa ndaga wene ciguthumburaga ri mundu ucio ngini aria na stira mugia tondu kuga digestion yaku ina thina na muno ina intolerance ya gluten lactose na fructose uguo hena indo mwiri waku kana enzyme utahota kuruta ya ku digest indo fulani ha ni hokoraga andu amuga he ni ndagitari ri ni ndienda kuria kindu ka rucini to igira kindu rucini mwenye ndida uru muno tondu nda yaku ndiago no korwo igifata irio rucini tene to digestion yao na to ndikiriro ka wega mathama tiri guthira marathia cokia giki we ranjuri atiriri kumirwo ni kioro araiga atiriri naitwa Mary kutoka Nakuru mimi choo yangu ni ngumu sana kioro giakwa ni kiumu muno na maji na kunywa lakini haiachi thina no korwo ni nda kumirwo ni kioro ndakwira ri ni kaundu kamwe ni ukorwo nda yaku kana lining yaku ri delta enzymes cia kuigana cia ku digest ugo kuringana kiria wari ri ni kuga he ni ngiria matharu ri ngiria thukuma ngiria vegetables ri ni thia kioro wega no ikigeria de starch na de nyama ni njikara muno ikigathi kioro ni kuga atiriri nda yaku ndahota ku digest na njira njaga kada ndahota guthia kiria wari na njira njaga na wago no guthie ugathi kioro na ugathi kioro smoothly mundu ago no korwo agithi kioro kanini ndikana ona mundu akora ndagitari ni thia kioro ri korota kamona ni ndirathi kioro ngarikia wega ni thia korwo kanini ni na thiko ici ndahota ginya ndina thakame ndahota njira ni yako ya kioro hena mikiha itagwo hemorrhoids ikura emeraga tondu wa mundu ukorwo ringi ni akoretwo akimirwo ni kioro tondu wa pressure wakora mikio ni raiba ukaga hemorrhoids na yakora ginya hemorrhoids ni ciraruta ginya thakame uguo uhoro wakoragwo kioro ni kiroma korona aruta kanini muno kage gace kitai kakamunyongoro kigiwa ni gya go force kwi andu matura maharagwo kwi mundu ukura ndagitari ni ngithi handu heo irio tu nyamba korwo haria kioro kiri tondu amya ni ngiria immediate dari ugu thia kioro immediate tondu mathina macio makitero dyspepsia ndakorwo hojo ni party ya mathina ma indigestion so aikorwo we ni kwetwo na mathina ma kioro mureko na kwetwo thina wa kioro tagwo kumirwo kana kuharwo aria
kana kuriagwo ni ndawa huta kana waria bado kana kurunguragirwo hingo ciothe tondu andu maingi makora ndagitari ni kurungurirwo ni guthina kwa munene githuri giakwa gutura thamaraga haha umero njigua ona ndwaga thondeketwo ginya tonsil nyuite ndawa cia ngai hinda inene muno ni ndiranunga kanua kitagwo halitosis so macio ni mothe ni mathina mai komanite na thiini wa nda uguo hindi ira togo horo wa nda tutirauga ati haha gitathira peke yake twari horo he mathina maumite thiini wa nda kirita chronic gastritis ati no irehe ndariri kundu kungi gutari thiini wa gitathira handu ingirehe ni guku baruini mundu kura ndagitari ndegwa baru ciakwa cina thina kuigua kwa tumia ginya thikira meketwo ginya mammogram wakora nyondo irathimwo ati to na igwa ruo na ni thina ucio wakirita chronic gastritis gajo gathi na mugongo ukaigua mutumia kura ndagitari jua tari kamwitho akena tari kunogerera tari afata ginya ka massage utura kumakana kuigua stiffness ngingo kwa mundu igwa ginya ta komete uru ito rwa ginya gas na bado ni affect brain part ya the brain hida wena chronic gastritis ni tuma mundu igwa anxiety ukaigua githagatha ukaigua tena ginya stress ukaigua ginya torariganirwo ukonaga wikarite handu ona ndwenda kwaria na andu ureka waike na gutura riagwo ni mutwe githiurura maitho kwa andu maranyua ndawa cia pressure matari hida gastritis iragia mundu na njira njega ri pressure ni hebaga kwa andu mena mewani matari thina wa maitho ni tuma mundu agia na blood vision hida wena gastritis ile ta chronic gastritis uone tuma ginya maitho mundu nae marundu akora mundu ginya rekera mewani so mathina mada ni mari ha dalili cia mithemba mingi muno ati ginya mundu akora ndagitari thondeketwo ginya thire ati guko kiandage kire ona ndiota ikira nguo nyenda mundu ndingata kuya guko iguru to ndaturwo ni handu hariko wacio mothe akora mathina ma gastritis na kuganda ginya moko wakomera he namba yaku tondu riri mathaa makoni mathira na riu kira ndirenda wike ri wikarage madagwitogo kato ni maundu ma mandani nyono kindariria ngai ni hota kumanyita thengio muno namba yako ya thimu ni 0718 0718 10 0718 10 na ndakwenda igore kundu gwetagwo Kikiroya ni kugatira muthenya wa Friday na ndi rucio Friday ucio gatira Kiroya nyumba etagwo Anka Plaza second floor nigetha andu acio akiroya ndi marore na njira njega to ni andu aitu na magera kurwa namba yako ya thimu rege ngo macokerera ni 0752 18 0752 18 yo ni akukiroya thank you tumana mundu gwitwa ndagitari ngesho wa bitu kuraga maundu megi horo wa milimo ya nda ndona maundu maingi muno me haha ni nikikula greens choro yangu inakuanga ya greens is it normal mimi naitwa nakula sana lakini sinoni ciuria nyingi tutigeta guthoma ha ni undu wa mathaa nikio ciri cindicigaga nigetha hindi ngioka ciri cio ni agacokia nigetha nayo kigwe urumbuitio mani mathaa ma tafarira yake muri icojoroga wagithia handu-ini ha Inoro TV na my colleague kama waka ngetha na timu ya Inoro cio twakwendera muthenya mwega tunene muthenya wa rucio ndia tafarira Inoro cio tindia wega